Nyagosho Keithiri ucio muriganĩtie nake high five mwĩre hi mugeithie wega ha mugeithie gukaigua ndĩna hinya mugeithie geithie mũndũ high five kĩũndũ gĩkĩ kĩehere tũkĩmugeithia high five ucio muriganĩtie bas ũguo coka we moko maku na igũrũ hũrĩra Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega hũrĩra Jesũ rũhĩ wega biũ ũcio muriganĩtie rĩa mũico no mwĩre we wĩ mũndũ wa bata we tukimurorera mwĩre we wĩ mũndũ wa bata mugeithie rĩngĩ mwĩre we wĩ mũndũ wa bata Bwana asifiwe. Yes rĩu nĩ mwatũma maithori na kĩũndũ kĩu rĩu gĩathiĩ rĩu ndĩ sawa rĩu ũcio kĩ sawa imana ithũngũ nyingĩ ndĩrandĩkĩte na ingĩ tũgakĩandĩka no ndakira ndona ithũngũ icio ndigane nacio ona njikare ũrĩa njikaraga ti ndahangĩtu ũrĩa njũĩ gĩthũngũ na ndiũĩ wa mbere mũtumia ũkomete haha nĩ njamba na ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ ingĩrekire itaneka mũtumia ũyũ atũre muoyo niĩ hamwe na aini hamwe na ateti na atongoria tondũ nĩ kũrĩ mũteti na mũtongoria kana tiguo na hamwe na macambĩki makwa nĩ twang'eng'ana mũno ũrĩa mũtumia angĩtũra muoyo so my tribute no njugire ndĩ mũkenu nĩ tondũ rĩrĩa mami mena my dad ndonaga tarĩ itherũ thĩinĩ wa ndwari yake my dad menake akanjĩra maguthũka handũ na nĩ macoka maguthũka ha thibitarĩ na nĩ macoka hĩndĩ yakinyire rĩu ũndũ ũcio take serious arĩa ndahoire serious ndahũrire maitũ wa kaunti ya Murang'a ũrĩa ũrarĩ ho gwĩtwo Sabina Wanjiru Wachege na Sabina Wanjiru Wachege ũikarĩte haha ũmũthĩ nĩwe wandeithirie na akĩoya thimũ yake akĩhũra thibitarĩ nene ya Rifaro. Sabina ũyũ wĩ haha owe mwene akĩnjĩra rĩu tigana na thibitarĩ ici ciothe twara mami Rifaro. My mom na my dad makĩnjĩra ithuĩ tũrenda Kĩjabi kĩng'eng'ana na Kĩjabi gĩgĩkinya handũ ngĩona still my mom no gũthira arathira na nĩ wega aciari ndĩmwĩre rĩmwe ciana ici cia marika maitũ rĩmwe ma tũthikagĩrĩria o hani tondũ mami aregire biũ na akiuga niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩenda Kĩjabi nĩkuo thibitarĩ ya ũkristiano ndĩrenda kuuga ciugo icio yambindire njethe arata akwa magĩthiĩ nginya he mami mathiĩ he mami magĩcoka makĩnjĩra ti kwega mamu wanyu nĩ mũrwaru geria ũrĩa ũkũhota ũmũtware kũrĩ gũgwĩtwo Rifaro. My mom akĩrega no my mom arega ngĩrigwo nĩ atĩa gwĩka na ngĩtukanĩrwo mũno na aini mũrĩira ndathiaga handũ ngaremwo nĩ anything tondũ meciria makwa mehe mami ndatũma counselors moke marĩrie my mom agĩtĩkĩra gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rifaro. In short ndathi Rifaro madagĩtarĩ ma Rifaro KU o hamwe na mũrũgamĩrĩri wakuo makĩndeithia mũno ũhoro wa mami na arata akwa na aini a meha tiribiti yakwa ngwenda gũcokeria aini aya na no nyende mũrũgame mũini wothe mũtangathi wothe mũmemerekia wothe rũgama
Bishop Kibarabara urera ya ndo aruhiro wega mauri rohiro wega andu aya kuma wa midamu ruthakijabi o hamwe na ambunge aria me haha nio mateithia mami karaithia-ini na matuma mami ogoke matuku. So to me ndimukenu ni inyue ndina ngatho nyingi ni inyue na ni mwatuma mami atwara ture hanini. Wa mwisho ndio tiribitine yakwa tukinya jaje uguru mureciria my dad tondu huthagira ritwa riaku na ritwa riri ni ririte na ningite kibeti nario ndetagwo Mwangi kiona Mwangi ni ria wana ndoya ngaru ya junior ngirihuthira na ni huthirite ritwa riu wega niguo andu aitu ningwenda gukwirira haha mbere ya andu aya tondu mami agikwa tagwo Bishop Dr. JJ Yuga aratigire uga nima ni njiarite njamba na niĩ ritwa riu ni ku make sure riu wi muoyo ni ugutura ukenete ni ritwa riaku. No nawe ritwa riri nyuririire kana tiguo nyuririire ritwa riri na hindi Bishop JJ akiuga mena Muigai hindi ya memorial uhoro wa mugwi waku ni undeithĩtie muno mugwi waku niguo utumĩte andu aya moke haha mugwi waku niguo utumĩte mathiko ma mami macainio urirai mugwi wa muthithio ndimwendete muno na ndimukenu muno ni inyue ni tondu wa gwitikira guthika mami na kumuhe gitio na ndieciragia Sir James ati muthenya mwe nokorwo hana ũũ ndathiaga guku andu aria ndanathĩĩra guoko iguru reke wone mundu wothe ndanathĩĩra guoko iguru oya guoko gukina kuria thutha ndathĩaga guku ndieciragia ndahanaga gĩthai ũhoro wĩgiĩ ũthĩi no Ngai uria ũndutĩte gĩthĩi-inĩ kia mutu haha guthia akanginyũkithia akanginyia haria ndi ucio niwe Ngai uria nguturira. Ngai amũrathime ni ndimwendete muno Ngai amũrathime muri andu a magegania uria ikarohi na mahoota wa gĩthũngũ iria utihega wa mwisho Bishop Kibarabara tondu niwe twi ndugu biũ na niwe ni kwendete biũ aini amatehete guku na ithuĩ wĩini-inĩ tutikoragwo na gospel na secular tukorwo tunyitanĩte ũguo o hamwe na ateti aya ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa macambĩki maya makwa wĩtĩkĩre Jose Gatutura Maine wĩtĩkĩre Samido Aine nĩ tondũ wa gĩtĩo kia macambĩki maya makwa nĩgetha macambĩki maya makenere wĩini wa mami witũ. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno. Asante sana. No gũtũrĩkĩria na ngatho cia kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩngwenda gũcokia ngatho nyingi mũno. Rather ningetaka kushukuru